Thino ti yakwa ni kuihitukira ikeno ciakwa ciothe iguru matu-ini kuria twana tuingi twethiiriire tene na ndingiciria uhoro wa mucii uri thi we Ngai ni uwi ndiri na murata ungi korwo iguru ti gwitu Ngai ngugiika atia Araika makanjoya mandware matu-ini na ndingiciria uhoro wa mucii uri thi kuu iguru gutiri na gikuo atheru makainaga makianagirira ni ndiraigua migambo ya aria mathire tene na ndingiciria uhoro wa mucii uri thi mwiri na kwenda kwaguo ni igatigwo guku thi mutharaba wa Jesu ni ngathi ya matu-ini tigiti ya iguru ni thakame ya Jesu na ndingiciria uhoro wa mucii uri thi